Uma muthenya wihoirwo ni maithori mwena wa Luanda kaunti-inĩ ya Vihiga, famĩlĩ ĩmwe ĩgĩthika anake arĩa nyina ũmwe arĩa moragirwo mĩrũrũngano-inĩ ya kũng'athĩria thirikari mwena wa Kisumu, kũrĩa mathiĩte gwetha ũmatho na gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition rĩu maugĩte atĩ makĩria ma andũ 70 nĩo moragirwo mĩrũrũngano-inĩ ĩno nĩ maabithaa a borithi na marorota thirikari nĩ kũhithĩrĩra ũma wa mathabu ma ikuũ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra atongoria a rũhonge rwa ũgitĩri arĩa magĩrĩire gũtũngio rũcamio rwa watho. And then he obsessed with saying, oh, my next responsibility is to take Raila to Bondo. Raila knows how to get to Bondo. I don't need Ruto to take me to Bondo. But what is done is criminal. These people's hands are full of the blood of innocent Kenyans. Na mmewapa hizi bunduki na risasi wawalinde ninyi na mali yenu, sio kuwaua. Na ndio sababu tangu jana kama wanaazimio tumesema huyu mtu anaitwa akome, lazima akome kuwa IG wa Kenya, sababu hafai kuwa kwenye hiyo ofisi. Na ule anajiita rais wa Kenya anasema, anaambia polisi, thank you very much for doing a good job. Umeona mtu ambaye yeye anajiita kiongozi na watu wake wameuawa, na wale wamewaua anasema you have done a good job. Atongoria a Azimio no morotete kanitha nĩ kwaga mũrũgamo mũrũmu wa kugĩrĩria ngero iria ciatongirio a Kenya mĩrũrũngano-inĩ ĩno. If the church cannot condemn the killing of Kenyans by police, 72 counting, then we start getting very worried about the church. Speak out, even if a good part of you has already gone to bed with the regime in power. We want the church to remain steadfast, if only to be seen to be on the side of the people. Ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ no nginya o itata rĩa thakame rĩaitirwo na njĩra ĩtarĩ na kĩhoto rĩrĩhĩrio kũringana na watho wa gũkũ bũrũri-inĩ kana wa igoti-inĩ rĩa ICC. If agreed, yes, we can talk. But we'll only talk so long as there is a conducive environment for talking. We have also said we do not want a share in Kenya Kwanza government. We do not want handshake. Hands which are tainted with the innocent blood of our people. We will not touch those hands. Thutha wa kwambĩka kambĩ Nyanza na ithũĩro rĩa bũrũri, mĩhang'o ya macakaya ma andũ arĩa moragirwo mĩrũrũngano-inĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte ĩkarorio mwena wa Ikamba-inĩ, kũrĩa kĩhĩri kĩa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno moragirwo na angĩ makĩgurario kaunti-inĩ cia Machakos na Makueni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.